will undergo fresh vetting, including polygraph testing, to determine their integrity and suitability. Maafitha 12 aria meneanire kuri borithi magikuruhanio na ungumania ruhonge-ini rwa NYS gukinyio igoti-ini. Maafitha nene a uguri wa indo na ekia mathabu honge-ini itiganite cia thirikari kurio meyeherie kuma ituro-ini ciao niguo mathurimwo weru. Niye gutire mundu ne mutongoria twathurirwo ati unjigagire bairo yakwa iraigwo ni wananchi aria ndirarutira we. Munini wa gavana wa county ya Kiambu James Nyoro kuga sheigana ni sheigana na ndangihota kurutithania wira na gavana Ferdinand Waititu. Na nyitanira na Jenga wa Wambui akimurika na njira ndikiru uria gutulika kwa maguru ma ngari gucungagiriria mitino ya barabara na uria ingigiriririo.